Gatho nyingĩ mũno wa Ngeci na gatho nyingĩ mũno mwĩroreri wa Kameme no tũthiĩte wega. Tũrenda kwanjĩrĩria ndereti ya rũcinĩ rũrũ na kamũira twanjĩrĩrie ndereti iyo rĩ twambe tũrĩkanie na ũhoro wa magatheti tondũ ndinona ta twarĩkĩrĩria biũ. He ũndũ wĩ haha wĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 4 traffic cops to account for rickety vehicles on roads. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria thĩinĩ wa ndereti itũ ya carũrũkũ rũcinĩ rũrũ. Mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Francis Major mena PS thĩinĩ wa transport mũndũ ũgwĩtwo Paul Maringa ona mũndũ ũgwĩtwo Musonik thĩinĩ wa infrastructure kana thĩinĩ wa Ministry of Infrastructure nĩ marathire kuona Senate na marakorwo makĩũrio ciũria nyingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kĩratũma gũkorwo kwĩna mĩtino mĩingĩ mũno ya barabara na andũ aingĩ mũno magakorwo magĩkuĩra barabara-inĩ citũ. Ũndũ ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩwarĩrĩria thĩinĩ wa ndereti ĩno itũ ya carũrũkũ rũcinĩ rũrũ. Smart licenses out in March no ngathĩti oro yo karatathi ka namba 4. Twambe tũrore ngathĩti ya Daily Nation. Tũrore ngathĩti ya Daily Nation tondũ he karũgano ke haha ke namba 3 na tondũ twĩna wakiri haha hihi gũkorwo agĩtwerethera nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo he mũtumia wĩ haha ũretwo Dr. Tatu Kamau. Tatu Kamau anjĩrĩirie kiumia gĩthiru kuga atĩ female genital mutilation nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcokio kĩwatho-inĩ kana nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtĩkĩrio nĩ watho. Akauga atĩ ũndũ ũyũ, speaking to the press, Dr. Kamau said the outlawing of female circumcision kana gũkorwo tũkĩruithia atumia nĩ gũkorwo tũkĩhahama rights cia mũndũ kana gũkorwo tũkĩhahama rights cia mũtumia. Akauga it is against the culture of many African communities and should be reviewed. Akauga mũtumia nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩtĩkĩrio gwĩka o ũrĩa angĩenda na mwĩrĩ wake. Twanjĩrĩrie na wakiri ndagĩtarĩ arauga atĩrĩrĩ, hena body haha ya formula ya anti-FGM board ya anti-FGM board ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongoria mũno na kũhũrana na ũhoro wa ukeketaji wa wanawake. Kĩwatho rĩ kana ona twanjĩrĩirie na common sense rĩ, ũndũ ũyũ we ũrawona atĩa? Mũtumia ũyũ maũndũ marĩa arauga akauga nĩ African culture gũkorwo tũkĩruithia atumia na nĩ mahĩtia mũno gũkorwo atĩ tũrathiĩ against culture ĩyo nĩgetha tũkobie. In fact ona nĩaugĩte atĩ ona athũngũ thikũ ici nĩ mareka ũguo no matiramĩta female genital mutilation, maramĩta female genital surgery. It's a very funny thing. Mũtumia ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũkoragwo kũrĩa Machakos na nĩ athire igoti-inĩ akiuga nĩ ũru mũno gũkorwo tũkĩgiria kwĩna mawatho matwarwo tũkinya kũrĩa parliament na makahĩtũka ĩgatuĩka ya kũgiria kĩndũ gĩtagwo female genital mutilation na tuge this is 21st century na as a lawyer ndiũĩ ũndũ mwega wa gũkorwo tũkĩruithia airĩtu. Ũngĩra kũndũ kũingĩ airĩtu kũrĩa maruaga Kenya nĩ marakorwo na issue cia health, ukaigua kinya mutumia airĩtu nĩ mutumia kinya akĩgĩa mwana ukaigua nĩ ara bleed mũno, ukaigua kinya makagĩa na mĩrimũ twĩtaga anemia nĩ ũndũ wa bleeding. Ugakora rĩngĩ rĩrĩa mutumia arua bwana mbũrũ tondũ wĩ mwanake mũnini kinya ona ndũngĩhota ku-enjoy sex. Atumia rĩngĩ maruĩte gũtuĩkaga nĩ ũndũ wa kaũndũ kau na nĩ wagĩrĩirwo as a human being. Kĩndũ gĩtagwo sex nĩ kĩheo kĩheanirwo nĩ Ngai tondũ ũngĩthoma Genesis rĩrĩa mũndũrũme ombirwo Adam na kĩheo indo ciothe na kĩheo gũcontrol kũrĩa Garden of Eden. Ngai nĩ onire mũndũ ndangĩkena na akĩmũhe mũtumia. Na ũngĩthoma maandĩko Adamu akomire akĩrutwo rũbaru na maandĩko moigaga rĩrĩa Adamu okĩrire nĩ gũsmile akiuga this is the blood of my blood and the flesh of my flesh. Ona gũtuĩkaga ona Adamu ndarĩkanire gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkũmbĩrwo kĩmu. Rĩu no gũthiĩ kwambĩrĩria mũtumia ta ũngĩ na ũkona Eastern yũrie Kisii kũrĩa gwĩkagwo maũndũ macio. Atumia ũkoraga magĩkorwo maica-inĩ mao makorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno. Koguo for me as a lawyer ndingĩsupport cira ũcio na ndĩrakenio mũno nĩ various organizations iria ithiĩte igoti-inĩ kũregana na issue iratwarirwo igoti-inĩ. No ningĩ kĩrĩa gĩkagwo bwana mbũrũ twana tũrĩa tũkorwo tũkĩrua nĩ twana twa mĩaka 10 mĩaka 13 kinya mĩaka 15 ciana icio kinya itiheagwo na opportunity ya kũheana their decision nĩ andũ mathiaga magũcemania as a community mũkoiga no nginya mũirĩtu ũyũ witũ arue. Koguo no njuge ndirona hena kĩhoto gĩa gũkorwo cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere kana kweheria act ĩyo. Ndĩreciria is a farm act na nĩ ĩrateithia ciana citũ cia tũirĩtu. I'm a father of daughters na ndĩrĩ a father of boys na nĩ ndaigua andũ makiuga atĩ tondũ anake nĩ maruaga
ona ire tumagirwo ni kurua ithuĩ for men maruaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo health tondũ mũndũrũme ũtathiĩte ũtaruĩte nĩ akoragwo very unhealed ona mĩrimũ ĩno ĩretagwo ya HIV and other sexual transmitted diseases ni kwĩna research ĩkĩtwo ĩkoneka andũ arĩa mataruĩte nĩ makoragwo makĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩyo no gũtirĩ handũ herĩtwo ũhoro wa irĩtu koguo for me I don't support issue ya gũkorwo atĩ tũkĩruithia irĩtu aitũ. Ndagĩtarĩ akauga atĩrĩrĩ PMG akauga no ũnyui wa njohi kunyua njohi ti ũndũ mwega no igũthũkĩra ũngĩnyua mũno nĩ igũthũkĩra mwĩrĩ nĩkĩo andũ meragwo excessive consumption of alcohol is harmful to your health ona thigara no guo meragwo rĩu mũtumia ũyũ akauga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ akauga o ta ũrĩa andũ makoragwo makĩdiscourage kana makerwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũthũkĩra angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere naguo rĩ ona kũruithia gwa atumia kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩtiritwo oro ũguo akauga the gospel against mandatory circumcision is a cultural right of passage should continue yani andũ mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩ-encourage kũruithia atumia no andũ arĩa megũkorwo makĩregana no horo ũcio rĩ kana mũndũ age gwĩtĩkĩra gũthiĩ kũruithio nĩ matiagĩrĩire gũkorwo makĩnyitwo. She took an issue with parliament's decision to legislate on a cultural issue saying lawmakers overstretched their mandate. Number one bro ni kurua kwa atumia is unbiblical. Ugithoma uhoro wa covenant of circumcision undu gwitwa Abraham erirwo we mwenye wa aruithie na aruithie ciana ciothe ciake cianake na thikũ 8 ciarĩkia gũthira mwanake agekate akaruithio harĩa Joshua magĩkĩra rũĩ rwa Jordan rĩ mathire handũ hetagwo Gilgal harĩa maruithagio na mahiga mecikaga ate nyura na akirwa atĩrĩ Joshua twara arũme othe kĩ hau kinyono ũrĩa mũru ekete arue thĩinĩ wa hau Gilgal na magĩkoma hau nĩgetha macoke mathiĩ magakonge kĩ Jericho. Kuma hau mention ya circumcision is basically a tradition ya Israel no mutumia ndaruaga koguo rĩ mũndũ wothe mũkristiano already is unbiblical. Number 2 nĩ ũkũririkana andũ a kanitha makiuga no to this constitution tondu no yari constitution ni njuru na ĩrĩa waiguaga ĩkĩrwo 10-20% it was dangerously bad tondu rĩu ũngĩthiĩ bills of right chapter 4 of the bill of rights part 2 ni ũkora right to reproductive health ati kiga gĩaku kĩa mwĩrĩ gĩothe gĩa gũciara rĩ wĩna right na kĩo kwenda gwĩka na kĩ right ni yaku na nikĩo hau abortion yekaga atĩa yokagira tondu wĩna right ya gwĩka ũrĩa gwĩka atĩa ũkwenda rĩu he kĩũndũ kĩngĩ na kĩo kĩritũ wakiri ũcio kana ndagĩtarĩ eku constitution na cultural it must not be repugnant to justice ũguo aracaria rĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthũkia kĩhoto wanyita mũndũ ongĩkorwo nĩ kwenda kũrua ndũgĩkinyia mĩaka 18 no ndũkaerwo nĩ mũndũ ndũkaegwĩka atĩa kũrua because it is a right to your own right na ndĩagĩrĩirwo nĩ tuĩka exercised ni somebody else notwithstanding health hazards kama maũndũ marĩa mangĩ kĩu nĩ kĩũndũ gĩa kuonekana ũgĩcoka kũndũ kũru mũno wĩna hakiri. FP mutumia arauga uhoro wĩgiĩ kũrehe watho thĩinĩ wa culture kana maũndũ-inĩ ma ũndũire maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo mĩaka mĩingĩ mũno akauga uhoro wĩgiĩ atumia nginya arĩa makoragwo makĩruithio na gũkũ ũguo North Eastern nĩ twagĩrĩire gwĩciria uhoro wa watho kana watho ũkinyaga ha harĩa ũngĩnginya nĩ nginyagia harĩa watho ũngĩingĩrĩra maũndũ ma ũndũire. To a certain extent ena point ati nĩ twagĩrĩirwo define wega mawatho maya tũroka namo magĩrĩirwo gũkorwo me limit-inĩ irĩkũ no Tatu Kamau korwo nĩ wĩra wagĩte ũrĩa nĩ ingĩmwĩra nĩ atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩka please I love that tũgatũhananithie na mabũrũri maya manja ũngĩthiĩ kũndũ ta Canada that's an advanced nation kũu nĩ makoragwo nginya na mathaa nginya na macini cia kũhata bara cia rami makeheria snow. Kenya nginya gwaka bara icio tũtirĩ tũraka koguo twĩ kũnene mũno na mabũrũri maya kwĩ maũndũ maingĩ mũno angĩhota tondu rĩu nĩ agĩthiĩ hau ha
female genital mutilation niambe arwe na maundu ta fistula tondu icio ni consequence cia FGM o ne dagitari ni ngienda kumuria ati tatu we moru wakure wena airetu uruithetie I love that. ne tutige guthaka na maundu ni toi FGM ikite atia community ni citu sawa ni right ya mundu gucagura no wabe ukinyie miaka iria yagirire no tukireria horo wa miaka ri turareria horo wa arume tondu arume one koragwo i healthy we guthie kurua nikio twarire nginya voluntary circumcision na gukuguo kwa kiria na gukuguo githumu no tukireria horo wa atumia ri kana mundu ni akinyitie miaka kana ndakinyitie miaka ri undu ucio at the end of the day hatire kindu urateithiriria mutumia it has no value. It has no value. The only value magenda kuga ni ati tuiretu tutu twitwaraga kurua ri twitwaraga tondu wa pressure ya society exactly nigetha mahote gwika atia kuhika na marahika mesiana ni uranyita riu ni atige gututera mathaa koguo twarererie tugie atiriri tatu kamau ni ritwa ria thondekera niguo tungiuga noguo tungirikiria tugirekia athie na mbere tuone kuria gukinyania na gastori gaka no tugweterera muno kuona kana hi hena angwenge agikorwo agiuka nayo tondu angweri okite nayo tha ici ndigwiciranira ona warora nginya kwa maundu maingi muno marenda gwikwo bururi-ini kwina issues irahutia atumia tau ni turenda women economic empowerment, social empowerment tau ni tuya atumia arĩa me bunge ni less than 10%, turenda ku empower atumia mathie bunge mathie senate matuike tau thini wa 47 counties twina gavana atatu atumia tau ngithie Rwanda 57% ya andũ arĩa me bunge ni atumia ungithie Uganda ni more than 40%. Koguo tatu anageria ku empower atumia economically atumia magia na kanyamu magia na title deed nigetha magathie bengi mundu akaona mbeca akambiria biacara tukamonio na tuwika civic education nigetha mathie bunge no twende kuona 54 years after independence tutire twagĩa na mutumia ũgũthie state house no twende kuona mutumia agĩthie state house no twende kuona atumia aingĩ me senators no rĩu angĩtuĩka rĩu arenda andũ bũrũri wambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa kaũndũ ga gũthie kũrĩria atumia. I think maũndũ macio nĩ mahĩtũke nĩ ihinda boro maundu maria matari mahituke ni ihinda nigetha tweherere undu PMG magoti ma Kenya ri ni mekwenda limit ya admit cases thiini wa igoti ati muguruki no ime ndunyu atengere igoti-ini na thikiririo ni gukwenda gukagiaga na shifting uyu tutigucira uyu ni wana nwanyita ni kwenda hage na ethical approach to admission of cases thiini wa igoti ni maundu mamwe moro na hivyo wa uthi ukarugame ni tohoro cio wakuga ati ndi mundu ndenda kuhikania na wewe jaji ni na ndigwitirio kuhirira igoti-ini riakwa tuga maundu macio ni maundu mahitukitwo ni mahinda guku ni gute hau ni gute in fact yes na riu neke twanjiririe maundu maria matahitukitwo ni mahinda tondu muthenya wa ira ni kurari na mucemanio andu a NTSA na andu a ministry ya ukui na infrastructure ni meretitwo ni Senate ruhonge rwa kuramata uigirĩrĩki barabara-inĩ ni ru NTSA guku bururi-inĩ ni rugite ati thabari cio tuku kuri ngari cia muingi ni gucokereria kwa ihinda ria ciumia igĩrĩ ciukite aikeria hindi iria arekinyitie mbere ya kamiti ya bunge ĩgiĩ ũkui mwandĩki mũkaru mwena wa ũkui niwe Paul Mwangi nĩaraugire ati sako iria cigwĩtĩkĩrio gucokereria thabari icio no iria igũkorwo hingĩtie mawatho maria magathĩkĩtwo kuramata thabari cio tuko twambe tuigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Kamau wa Mwangi coke tucokererie twarĩrĩrie. Thutha wa makaya kuma kuri anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui megiĩ gũkanjwo gwa thabari cio tuko kuma na kuongereka kwa mĩtino ya barabara rĩu thirikari nĩ yanĩire atĩ thabari icio nĩ igũcokereria kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. You have given us the various reasons. Akirekereria ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũkui mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Paul Mwangi augĩte sako iria cigwĩtĩkĩrio thabari icio no iria igũkorwo ithũrimĩtwo na ikahĩtũkio nĩ rũhonge rũu. I expect that we can lift the ban in the next 2 weeks. The next 2 weeks? Yeah, they'll selectively. Very selectively. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu rũhonge rwa traffic nĩ rwekorire hatĩka-inĩ thutha wa ruo kuorotwo makĩririkana atĩ nĩo makoretwo magĩtheremia ungumania sekta-inĩ ya ũkui ona ningĩ kũrekereria ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie kũruta wĩra sekta-inĩ ĩyo. The commandant, I think all that you gave us are excuses. Overspeeding,
drunk driving, or we know that. We know that. That's what you're supposed to address. So you're telling us you know the causes of accidents. You're not addressing them. You will all continue coming to sing to us the song of overspeeding, overdriving, and all that. Mr. Chair, personally, I think this is a group we should not have met. This is a group that should have gone to clean their house and come to us. There is a problem with NTSA, the management of NTSA, and that's why we are saying the internal challenges. The operations of NTSA itself, there is a serious problem. Agitetera ruhonge ruru munene wa ruhonge rwa traffic guku bururi-ini Jacinta Kinyua nyaugire ni magutacokeria maabitha o ikinya ria kiwatho aria maritikigira ngari itakinyanirie ikiro gukua muingi. About the non-performance, if a police officer does not perform, but we have a problem these days. Officers, you inflict them any disciplinary action, they run to court. Come with the letter, they continue working. That is compromising the work. Because even me as a commander, if such an officer is under me and still is, the court says he or she should remain in my place, the work will not go on well. There will be no respect. So something also should be done about that. Mwena-ini wake mwandiki mukaru ministry-ini ya waki wa barabara John Musonik niaugire waki wa barabara ya Nairobi guthie Naikuru ni kurorwo weru makiria mwena wa Salga kuri andu aingi makuite kurumira mitino ya barabara. That one will actually open the kind of the two, all the highway, actually the expressway all the way from Mombasa, from Nairobi, actually from Mombasa all the way up to Mau Summit, and that should be able actually to also reduce drastically the accident issues. Ihinda-ini o riu kamiti ino ya bunge ni ihitite kunina wagagu na githagathago kiria gikoretwo kuo ruhonge-ini rwa ukui na ningi kunyita itemi hari kurehe mogaruruku ruhonge-ini ruu. Handu-ini ha Kameme TV, njita Kamau wa Mwangi. Ukui wa utuko ni ukorwo ugitikirithio riu kuma ciumia igiri uguo ciguka unginyita ngathiti ya People Daily karatathi ka namba 4 ri nako ni kaririirie uhoro wigi ndenda tunyitanie maundu maya mothe nigetha tukorwo tukimariria tondu ni maundu ma ukui barabara-ini. Traffic cops to account for rickety vehicles on roads. Traffic officers allowing faulty vehicles ply the roads will be found culpable and punished by law. Iyo ni ngathiti ya People Daily karatathi ka namba 4 winyitire ngathiti ino thome maundu macio. Nayo ngathiti ya Daily Nation karatathi ka namba 2 Ekauga, we have clear plans to end road carnage, officials tell MPs. The government has spelled out elaborate measures it will put in place this month. Gukorwo makigeria kunyihanyihia uhoro wigie gukorwo kwina mitino mingi muno wa barabara. Akauga top on the raft of measures ni gukorwo ekiritireini thirikari ni kuritireini kana ni gukorwo igithomithia ringi matereba 400,000 aria makoragwo magitwarithia PSV and heavy commercial vehicles thini wa mwaka umwe. We ukuona atia maundu macio ni megukorwo makinyihanyihia uhoro wigie gukorwo kwina mitiro mingi muno thini wa barabara. Hari uguo Salga nginya Sachangwana hari hakoretwo hena thina munene muno kilomita 14 kuringana na uria thirikari yugite ni ati hatire na design hatire na mahitia ma design ya barabara iyo ona okorwo he maundu megukorwo magika nigetha kugiririria gukorwo kwina mitino mingi muno ya barabara no marauga undu uria ukoragwo wi thina munene muno ni kindu gitagwo human error kana gukorwo ati andu maratwarithia ngari matekurumirira mawatho na andu maratwarithia ngari matekurumirira kana mategwiciria uhoro wa andu aria angi me thiini wa barabara. Uguo niguo twenda kwaririria ithaa riri na namba ni kifungu 7 kifungu 2 kana 6 kana 7 kana kifungu 7 7 twandiririe twambike ndereti hau nigetha tukorwo tugithie na mbere. Uhoro wa ukui wa utuko no wagicokererio thiini wa ciumia igiri ni megukorwo macoketie irari effective. Ni ngugite haha ntwagirirwo gukorwo twina separation of powers ati reke experts kana andu aria mahetwo wira ona marute guo tutige kuingagirira undu mwe ni ati ngari cithondekagwo undu cingihota guthie muthenya no tuko riu ni moka muga ati murenda ku run a 24-hour economy na ni toya ati transport is a very key component ya economy. Riu you're contradicting yourself. Mweno mwe Kenya Power irauga turenda kabunishi nene shirute wira 24 hours ginya makama he subsidy. Mugacoka mukauga raw material mutigatwaraga indo ku utuko.
it's a contradiction. Uria haha twagirirwo gwika ni ati ni turore thina ni uriku. Thina ni ati kwi andu mena ngari matira service ngari icio uria kwagiriire. They are unroadworthy. Hagoka ati ni waheire ndereba kana tani boy wira. Ndoi mundu uyu competence yake ihana atia. Aya, twina borithi bara magirirwo ku make sure ati mawatho maria meho ni marafuatwo uria kwagiriire. Ona oneo acio methoro ma as in ni ithako twina rio handu hakuruta wira uria kwagiriire tukahuthia maundu tugatemairia riu bani no ndiagirirwo gukorwo iho. That's number one. Tondu uria turekire ni ati turaheire igoti wira utaragirirwo guthii igoti-ini handu ha tondu manyitirwo magithio tuko number one masira maingi riu ni tutige kuruta wira uguo niguo ingihoya PMG haha ri hena point ya riu ni twacokereria andu gugitikirio guthiaga tuko uguo ni kuga ati maundu maria maratumaga accident cigie ni mathirathira nigetha tuge ati riu ni sawa andu no mathio tuko na tuge ati akorwo riu andu mati ni meguthio tuko matire kuaga uria marakuite December bro gwiciria kuma wambiriria guthoma ngatheti uga comprehend ri maybe secondary tondu twi primary tutihota guthoma ngatheti story oraigua hau migute maita maigana eno ya bani otuko and all the vehicles kwaga gwika ati story ihinda rigana ati tuina karwimbo kau ndikikira tuma bururi ututhake because that is praying with people's mind na hakiri na mewa yeah tondu ariri umuthi thie kundu gugwitwo Rwanda ungirekia karatathi uguo there is citizen arrest umuthi turari uguo urekie kathete street ni unyitagwo ni andu president we mwenyewe wa Rwanda there is every month he had public cleaning mathimaga neguo nwanyita ni Dar City Hall 1998 githiururukia delegation kuma Rwanda macokire magioka 2005 matiaikarire have a day makiuga there is nothing to run nwanyita ora umuthi ri thie kundu gugu gwitwarwo Ngai wone sako emwe wakiria ndungirara wira wa overspeed ndungirara wira waka accident gari yo keherio tithirikari the sako itself. Sako self regulation yeah niki gutuma yo yenyewe maintain gari ati gutire gari yo yao one emwe ikagia accident guri atiriri kundu kou andu acio makuite ingi uguo ri ni kuri ka commander ewira ni kuri OCPD ewira ni kuri OCS ewira ni kuri base commander traffic base commander mewira ona traffic commandant ari okuo that is criminal negligence by the way andu acio othe magiriwo ni gukorwo mwanyitetwo na matikobutwo wira magatarwo criminal negligence ati ni undu wa we kuremwo ni wira ni undu wa kuhakwo we andu ni marakuire koguo ni watoro igoti-ini na ndugakana ni maita maigana uria riu andu aria me barabara tondu muraheo feedback mundu urahitukirwo left side thigari cikuria cirugamite how many vehicles irakuhutukira the left side how many vehicles are overlapping now debate ino maimana ya gwika atia yeah when will Kenyans stop talking and work tuturaga tuthiururukaga handu hamwe uria PMG arauga wakiri na gwiciria he undu mwe naguo na ndora njugaga utondu mundu wetirwo mulamamba etagwo atia Chirao Ali Mwakwere hindi ari minister wa transport na gwiciria ni ndathomire undu munene muno haria ati augire I cannot shoot myself in the foot tondu na ndi namba 3 andu aria turareria uhoro wao andu aku enforce mawatho ri ni acio mena matatu ni acio mundu ndakwenda matatu yake guthondeka mbeca na hindi iria anyitwo tondu ina mahitia no wa mbere kuga ihirekereria matatu yo handu haha uhoro wa tondu iyo ni conflict yes thank you ni conflict of interest iyo ri ucio tiwo thina witu uria munene muno wa mbere reke njuge na ni ndaigua my colleagues ni magweta ni tukuni need to go to very serious uhoro wa road carnage
tondu tariu ni turarucia andu anini muno andu young andu mena families mukaigua ni makua barabara ni turahurira billions of shillings gukorwo twina mathibitari ungithie thibitari nyingi kwina andu kana ni boda kana ni matatu koguo ni tukwenda as a country tuikarere tuyuri uria Isaia loiga kuria ukaitucire tumenye the way forward. Starting point turia ngenda kwira Kenyans ni tukwenda tugie gukorwo na stakeholders meeting mundu wothe urahutania na barabara tariu ungithie ungerora ndiriguaga chairman wa maturera akiuga matire metwo ni minister wa mabarabara ukaigua kwina chairman wa ngari ici ogo ni bathi ni gukwendwo stakeholders kuma andu acio turiga ma chairman andu acio turiga ogoro ni borithi minister tariu hindi ya micuki no uririkane na hindi ni gukwagire na subaraya ati ni gukwagire muno barabara micuki ni ukurikana kinyokaga athiaga studio na thogiri ndaruku tondu kirie tene muno akaruire ki ni gukwendwo gugwetanaguo mucemanio stakeholders every month tukurania the way forward ogo ni media tariu ngithi kuria Rwanda ni gukorwo na union ya matereba to dereva tu ungimwandika athia cause accident ndeguthie gwakaria na ningi athia ndikwo kwina history kamenya dereva ucio ni ari na accident muthenya muna ungithie ogo ni Ruraya uthiaga ugitunyagwo point kuri andu bwana mburu me barabara matagirwo korwo me barabara kuri andu raigwa maroi mahawa mundu twaraga ngari uthiaga kario bagi ukaigwa kahua ni kerua Dithemba ugathie Meru ugathie Kasipuru Kabondo uri ngenda kuga Kenyans no nginya tugie na kindu tutaga na githungu total paradigm shift uhoro wa mikire ya maundu ni tukwa tugie na civic education andu monio life matters ogo ni mabarabara tariu ni tuiga kwi kindu gitagwo black spot tariu ngiurio guku ni tui black spot thiini wa Kenya ni gukwenda gurikorwo black spot ici ni kigituma ikorwo ci hau niki kingihota gwikwo tariu ndaigwa kuria Salgani kwambitie gwikwo road redesign gwikundu gukwenda gwikwo road redesign kwiforiria traffic me barabara magirwo kurutwo kugu completely tondu ngari irahituka ngari yo nireka speeding ngari yo nona ni kiritie gukua ngari yo iratwarwo ni muriu ikahituka road block ciganona kuri andu na no tuhote kufeti na ni tuiforiria gatariu ngurio kinya guku media twirwo tariu he mundu etagwo Sanghala ha Jogo Road andu ni undu arutaga wira mwega kinya thira kinene ha muno nigetha tumenye andu aria me barabara maretwo traffic police ni andu nomo ti andu aguri kuheo kindu kidogo akaheo ciringi 50 tariu gutire besa abuse ta ciringi cietagwo 50 tondu nathie ati ni license ira no mundu agaikirio 50 shillings koguo ngenda kuga kuma andu a makanitha civic society toguri kuhura thirikari tuikarere civic society andu a media tuge na iru professionals tuikarere turie tungota gucenjia Kenya atio thini wa mabarabara tondu ni turarucia andu aingi muno na njoke njuge ni gukwenda kurorwo ngari ici ta Kenya twina ungiri kuruta London kwina ngari makiria ma maita 20 iria ciguku Nairobi Kenya gutire ngari ni tukwenda tugie na tweherie tumenye no tuhote kweheria matatu barabara-ini nigetha tugie na tumugiri tu Trump wonaga kuria Ruraya South Africa twikuo haha Ethiopia ni marambiriirie ni gukwenda gukagia na mabandi manini mabandi sina no nicio nisha short distance na kuria twaraerio horo wacio mathina maria twina mo maingi muno maroneka tari barabara ici cia kiria accident nyingi ikoragwo cia long distance reke njuge tariu ugonta megiri tariu ungiri kuria na nyuki kwi mugiri warekereirio kwi reri yarekereirio ni tukwenda reri icio nigetha ugoni ma tariu accident ugira cikozagwo muno ni marori maya twitaga turera na bathi nigetha andu makorwo na options ningi no kugayania gutwike rori trucks rigeraga guku ngari nini cirigeraga guku we need to have a shift in our way of doing things ngetobe tuwe thimo PMG Kameme TV hello Kameme TV Kameme TV dongo horo waku bi na uru dongo wito witagwo ateno na tuhurira kuma ku ndetagwo matigari kuma kura kibibiri horo wa kibibiri kibibiri gutire na uru no riwa tugacokia ngatho muno ukwenda gutwira atia rucini ruru ngwenda kuga atiriri yes sir andu acio me studio ri ni mararia wega muno na korwo akenya no tumathikiririe wega ri ni handu ingenda kuongera no kuga atiriri tumu hari kindu gitagwo na githungu impunity impunity no ri ni iratunina bururi-ini tondu tariu muthuri ucio gwa uhoro wa ciringi 50 ri gwikirwo license-ini ndereba ikanengera borithi ri ni undu wonekanaga kundu guothe na gwiciria ni aheana mufano ta wa Rwanda angikorwo Kenyans no maheo kindu gitagwo arrest ya muingi maheo hinya wa kunyita andu ri gwiciria no tukorwo tukinyite ikinya inene wakere ithuĩ akuo abiria ri
nituko tuna thina omwe ndugu nituko tuna thina omwe ndi na bene tuthia twakora ngari ĩngĩhũrure na no ũraingĩra ukauga reke ndĩhinyĩrĩrie haha batanginye na rĩu wahinyĩrĩria hau rĩ ukahe nake mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo ikanga kana conductor hinya wa gwĩkaga ũguo tondũ ithuĩ nĩ tũreka atĩrĩ koguo ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna gũcenjia kwa meciria tũgetĩkĩra ongorwo ngari thĩna gĩtĩ tũkaga kũingĩra thĩinĩ wa kerĩ tuona mahĩtia tukaga guoya tukahaire itene rĩu andũ hau hangĩ mũndũ ũgwĩtwo mbũrũ rĩ halo thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua ingiuga kĩbindi gĩthiĩ na mbere nderetithie na mbere na erorire marerorera rĩ ũrĩa kũrerwo manyite na maigue no mũndũ atuĩke ambassador harĩa rĩ na nĩ tũgũcenjia nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku ũgeithie mũno andũ a Nyandarua na ũgeithie mũno andũ a Kipipiri nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ tuoe thimũ ĩngĩ Kameme TV John Ebeneza good morning sir ndĩmwa mbũrũko wanathĩ gũtirĩ na ũruo na hanini ũhoro waku ngũre nĩndĩ skũru na reke ngũre ngeithia atongoria acio twagĩirĩka ndona wakiri macio me kũu ũguo me gũkũ na atongoria acio ngĩka matarakigeirĩka twagĩirĩka mũno na kũrĩ gũtirĩ na ũruo andũ nĩega okay twacokia ngatho mũno twahunjia thayũ thank you very much rĩu ũhoro wa barabara rĩ ũhoro wa ũkui nĩ ũrehaga thĩna mũno tondũ ũthiaga ũkona atĩrĩrĩ ona ndũĩ na ũguo na tũrafikia barabara-inĩ rĩ ũguo onaga magĩthiĩ makoraga atĩ ngari nĩ thũku na nĩrona mũndũ nĩ aroya kitu kidogo haha ũguo no ngari yarũgamia ũkona mũndũ akĩoya atĩrĩ license yao na nĩ kabĩti aroya kai matereba maya mangĩrĩa kũnengera na hongo icio rĩ kai kũngĩthiĩ atĩa ũngĩthiĩ hongo ũrĩa kũnengera na rĩ kũngĩthiĩ atĩa no rĩu tondũ matereba nao ngari ciao nĩ njũru nĩkĩo ona mũndũ rĩngĩ nĩ athiĩ kanengera gabĩti getha arekererio ahĩtũke rĩu tũgwĩka atĩa nĩ twagĩrĩire kũrũmĩrĩra reke ngwĩre bwana mbũrũ tũngĩrũmĩrĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire bũrũri ũyũ no ũthiĩ na mbere wega mũno no ndũ ithuĩ tũtirenda kũrũmĩrĩra watho we John Ebeneza tũgwĩka andũ atĩa nĩgetha twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra watho tondũ ithuĩ ũguo ũrauga nĩ atĩ ithuĩ no ithuĩ tũrehotomia ithuĩ enyewe atĩrĩrĩ ithuĩ wananchi nĩ twagĩrĩire atĩrĩrĩ okorwo ngari nĩ njihũru tũkaga kũingĩra okorwo rĩngĩ nĩ he maũndũ meho tũithuĩ wananchi tũngĩrorana namo tondũ he maũndũ mwananchi agĩrĩire kũrora okorwo nĩ ta mbeca icio ũretio okorwo ngari yaku ti njũru rĩ ndwagĩrĩire kũruta na rĩngĩ tarĩ tuonaga matereba matwara ngari marĩa rĩu mũndũ ta ũcio agĩrĩire gũbutwo wĩra immediately saku nacio cioe makinya okorwo mũndũ nĩ athiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire okorwo mũndũ nĩ watho wa saku rĩ akeherio okorwo mũndũ nĩ athiĩ agĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire mũndũ ũcio nĩagĩrĩire kuoywo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire saku cirute wĩra wacio watho ũrĩa ciĩtũkĩtie nacio ciĩke atĩ mũndũ hau na watho akeherio nayo thirikari itũ watho wa barabara-inĩ mũndũ akorwo aunĩte watho ngari akorwo ĩ thũku ĩkeherio immediately no ũndũ ũcio akorwo wĩ mwega nĩ thengiũ mũno bwana mbũrũ ndũmũĩ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ John Ebeneza thengiũ brother na gathuti karĩa gĩkĩrĩte nĩ gabata thengiũ mũno asante sana geithia mũno andũ a Naikuru tuwe thimũ ya mũico Kameme TV hello Njoroge ũhoro waku nĩ kwega Njogoo road mwatũkĩria kĩ by the way kwĩna jam hello nĩ kwega mũno Njoroge ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Njoroge gũkũ no thayũ ta horohoria TV yaku nĩgetha ũtige gwĩthikĩrĩria bwana Njoroge ndĩroiga atĩrĩrĩ yes sir gũkũ no thayũ tũgakena mũno na tũgacokeria Ngai ngatho mũno ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ũria na nĩ kĩũria njokete kwĩyũria maũndũ marĩa marĩ ma mĩcuki makuoha mũcibi-rĩ mathire kũ kaĩ watho ũcio ũtarĩ wa thirikari kaĩ warĩ wa thirikari ĩmwe ndwarĩ wa thirikari ici ta imagine Njoroge ũcio noguo watho ũrĩa tũrahũthĩra tondũ buatagwo ndũbuatagwo na nini maybe
Ando ne to gifezete adu maybe even 50% kana 20%. The other thing ni ati Terato vile gazeti ati pedestrian ni mara wa muno. Adia maguru. Na ori to come kate. Pedestrian. Nani mo gadi na para oro na mara itukira left and right. Adio na matio ya kama wa dore maviaga. What shall we do about this? Please. The document dialogue. Ne? Ya kwa ya to ne ko etanire. Na do itono gugira mana avira. Thank you very much. Thank you muno Njoroge nawe tidia wega no gena muthenya muga muno wina umithio. Kamwira tukite kuri we PMG mundu gwitwo FP haha ni akirire muno. Thina uria twinaguo haha ni impunity na kwaga ku enforce watho. Tukwanjiriria nako tondu tariu uguo Njoroge arauga ri andu aria ingi makua muno ri thiini wa mabarabara maitu ri ona ti andu makuitwo na matatu kana ngari ni pedestrians ni andu aria mathiaga na maguru wakora atiriri ha hena ndaraca ya gukira bara no nie tondu ni ndirona ndiraigua ndi muguta muno wa kwambata kabathie nduge baria hari uguo Roysambu nduge baria iyo nigetha ngere haha uguo gatagati na rua muno wa mbere ucio ni urimo no uguo ni kuga tutirame either tutiwe mawatho kana tutiendaga kumarumirira ona okorwo ni tumoe impunity yo tukumenina atia ni undu tukoretwo tukiuga haha ati andu a Kenya twagirirwo gukorwo twina personal responsibility thiini wa maundu mothe ni ati ndwagirirwo gukirira bara haria hatari designated no uguo niguo ithuothe twendaga gwika ona tani riria ntareciria kwina mundu uranyona no guo gwika riu gwenda kwihoya kwi andu othe aria mara twirorera umuthi ati going forward ni tuoe personal responsibility tondu ti ati maundu matirekika guku kungi tondu na tawarora ngathiti yo muthi ino nyitete haha Judge Odunga ni etete Boynet athie gotini riake athia mwire ni ki gitumite PS Kaberia ndakarihe mojesi wariho wagirirwo kurihwo riu korwo ni tukinyite guku ri we ni ki kiratuma uingire matatu na ni urona ni jiuru na haha niho na gwenda kuhoya muno andu a nyumba tondu matatu ciumaga Nairobi cithiete Thika ciena andu aria magirire 14 no maingira Kiambu na kou niko president wa Kenya umite ciakinya handu etagwo Githurai makongerera andu excess riu ni mwathurire thirikari the best way to support it is ni tokorwo twi a mbere kurumirira watho no riu Kenya uria tubihevaga PMG haha ri ni ati twatigirwo watho turumirire twerwo okay u niguo watho ni turumirire ithuothe tondu turi a Kenya ega na turi andu endi thayo na turi andu endi bururi witu no tutirumagirira tugwika andu atia nigetha marumirire watho tondu riu haha na ta no nginya tukirugamage barabara-ini na kiboko nigetha tukahura andu kiboko thank you gwera ku example nini Githurai he muthigari wendetwo ni andu muno hindira kwagire na exchange na akora akiuraga omwe andu makirega nake magithie kigoti-ini ku demonstrate uyu mutikwoha nuo giragia turago twamwe haha tehede gidira kwirwo ni ndereva yakwa haha Westgate aranjira ugithie ha muthigari uria ndukana ko wina hitia ona rimwe ndoyaga ihakio hanini na ngari arugami uguo wina mahitia no muhake thi borithi koguo mundu bagwitira ndu kundu kuraihu muno ndagakwiririe ki muthigari ucio wanyita thiini wa history ya bururi uyu performance ya ministers ri kuragwetwo micuki na kuraherwo Matiang'i ni watho uri kuthondeketwo ni bunge uraheire Matiang'i hinya wa gwika uria kite atire atire watho maturekereria aruti a wira thirikari. Why is the government not taking action on its own workers? Tware na Gakuo John Gakuo Gakuo City Hall City Hall Gakuo ongeririkana haria hegwitwo Railway Club hari kanitha wari hau no iria yo yasetwo park Gakuo athire ho na tinga itharie kanitha akiuga this area is reserved for public park mundu gwetwo Kibuza Kibwana are minister agioka hau enda gukinywo na tinga ciro cio acirirwo kinya State House
mundu gwetwa John Gaku wakirite kumugweta ritwa ni athire hau City Hall akipark gari yake on pavement ikiohwo igitwarwo City Hall gukihurwo thimu from everywhere Gaku akira gakurekia akireha fine umuthi uyu Gaku ungiathire oguo rori yaku 80 dump gari kanyitwo na wakanyitwo ukahingirwo kuria City Hall. Why was he the best? He's assistant town clerk in charge of administration and reforms. Niki ya tumika tugia na success in eneo huo. Because everybody must obey the law. Dirada demurakaru ni undu wa kindu kimwe tu. Impunity ndiri na andu aitu ena aruti a wira thirikari. Tondu thirikari ni toothless na ni harmless. Toothless and harmless. Ihana ta hatari undu ingika. Watho wikiritwo ni tondu ni kuikaine ndiathikagira watho. Wikiritwo faini tondu ni ku ndiathikagira watho. Kwijera tondu ni ku ndiathikagira ki? Ndiathikagira mawatho. No, ukunyita andu are njera. Ndoina watho ucio tondu kwaria ma ni kuikaine no muhaka ngoina watho. Leave the public alone. Wakiri nake ni nguragana nake totally. Bururi uthukitio ni dialogue. Nyamu ya muratira mugita dialogue. Ndio mwamerutire nako. Na stakeholder nake. Dialogue ni mundu gwetwo Matiang'i arogire githomo ni gucenjio na curriculum ni gucenjio. Andi maruga dialogue marero asha ni guthie nake. Ndoguthi na mbere. Yeah. What are we saying? Turaria atiriri na hakorwo hena time tungiaria nene muno. Tungiaria success story ya Mwai wa Kibaki. Ngani just a moment. Minister mabagwo kuma minister number 1 to number 40 resort based management. Turoiga atiriri mundu commandant wa munene wa inspector general wa police ri target yake ya mwaka uyu ku reduce accident riri irari atia akodo na nyita target yaku ya ku reduce ri you go home. It's about results. Ugo nego thugumira wira na gwenda kugweta mai bolala ni agweta horo wa mandiko hiko cio nitwa gucoka mandiko tondu turi atigiri ngai Isaia ni woroiga andu moke macire ni kwenda gukorwo kwina structured stakeholders dialogue na ikoragwo kana turario horo wa America inene normal society ona gwaku mucie andu moragia mugeta who are the stakeholders makorio mugeta tweke atia tugacoka tukagia na mundu hana Michuki kana mundu hana Matiang'i what I'm happy about Kenya utiri mundu uragia Matiang'i ni wa kabila iriku utiri mundu uragia Michuki andu marenda mundu ngedeli and I believe bwana Ndung'u wa Mburu twina out of 45 million Kenyans twina andu mahana Matiang'i na mahana Michuki uringiuria mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto tondu ni turai maikirie kura ni morie tondu ndaigua mai brother kigweta mudigari yoi ni tuya ndutaga kwa nduma nderifaga I was shocked kuigua ati mundu gwitwo Macharia ni acokio ministry ya mabarabara tondu tari ungeria kinyandu Macharia ndareta mucemanio wa stakeholders kuria tukuhota guthondeka barabara atia tuiga tukwenda toto paradigm shift njugire uguo tuiga ni tukwenda andu macenjie meciria ma uguo ndaigua Njoroge makiuria ha kiuria nigetha ugatiga kuingira ngari ina iyurite ni wagiru gukorwo ati ndereba mugurani aratengeria ngari uigirite ngari yo bona Mburu ukera mukoiga muri akuo rugamie ngari yo tutigukuo ringi no ti muri ati murona mundu arari speed ya 150 ni muriu na mutirakira tondu Kenyans twagire na that culture ya gukira na guoya the other issue tari bugero wa mabarabara maingi turage na accident niki kaingi urakora kwina kindu getagwo potholes ukoraga andu athirikari acio ndaigua PMG akiuga metagira marima macio na andu aingi accidents cirakoswo andu makiurira marima macio itungigena na andu makumite marima macio makaiyurio. Then we have institutions judiciary na wakorwo na mahitia Mburu ugathi ukaigua wahurwo faini ya 500 ya ngirimu ukalekererio ukaheana kanyamu kanini goti-ini ukahe muboriri kanyamu kanini tukwenda all the institutions kuma idwe as Kenyans tucoke turie boriri tucoke turi magoti-ini maitu tucoke parliament yuke na kindu gitagwo punity floors ati tari ukire gukora iria unjiraga ukinyaga guku tari ungitunywa license yaku no amenya Kenya no ufutwo ni Kameme tondu ndune na ki no tungituika we ukosaga accident when we wikaga gutire na twina record dio na ni urale ukorwo ifarafara. I can tell you more than half of the Kenyans aria maratwara ngari mategirwo ko me farafara kungirorwo kana ni qualified koguo turenda kindu giretwo tuge kuma parliament kuma judiciary
officially kuma for the na individuals na to involve everybody concerned na no muone within a very short time na kwira wo thamaki ifutaga kuma mutwe koguo minister agikorwe muru gutire hindi kinya PS wake arihota kuruta wira gutire hindi borithi icio ararora irihota kuruta wira matari gutire mundu wetigagira borithi guku tondu gutire mundu wetigagira magoti na regular chief justice akiuga thini wa njira citwari kamiti uri kodia go simulatewa ugukora athini mwisho wa nguku no itonga icio tondu nyuma na Mercedes muborithi ni aretigira kurugamia boro wa mashwa tondu ni wakiri twagirirwo uguo ndaigua my brother ha PMG wakiri a break law agaikio thiini judge break law agaikio thiini minister tari wugiri Ngong Road magioka rucini mundu etagira akome nenda guri wabici agoko kaigua ndore marari kinya maragerera bara iria mono na matagirirwo. We need total paradigm shift, unless we do that as Kenyans tugutura tukuaga tugutura twina mathina na nikio ndiroiga ithuore tukwenda tuka tutongoretio ni minister na Uhuru because he is our president, we have voted for him ni atuhe andu capable tari mundu toro nake heo wira kai commit suicide tari ugwa ari kuria city hall na makahota kuruta wira na gaku nikio no rigu tungiri tutwike turari tukaruta ka mundu hau mundu ucio ndoi kinya wira mundu ucio gutire wira na ruta ni twambiririe ithuore tukena data twire Uhuru ni turakuhire kula ni uratuhoire kura ugatwinyihiria muno kinya ugatuhunjagiria ugatuhoera na ithuo tuthikiririe. We have capable Kenyans to tutiguri rora tukagiria andu capable. We have them matumia Kenya na athuri a Kenya ni maciarite capable leaders. Reke ndegane na undu PMG auga haha ukonie dialogue dialogue iria tutagiriirwo gwika ni gwiciria ati Uhuru na Raila ni makwaraniria tondu Uhuru ri ena kiria Raila arenda. Dialogue iria twagiriirwo gwika ni ajie nanie ni ndeyurie nie ndetamo Kenya ri what are my responsibilities thank you what are my duties as a patriot iyo no ginya twike nigetha ngithie kuingira matatu-ini no etari road wathire ngeyuria am I being a good citizen am I doing the right thing ndona muthigari agika undu atagirirwo gwika what am I supposed to do ni sawa ni nguthie report gutiri undu gwikika no at least ndauga kwina undu urathie na mbere ati ona ndehera hindi yo ri aria magoka ni makona kwina documentation ati kwi undu toyo wathiaga na mbere. What can I do? Koro ndire na courage ya gwika undu just report undu no wage gwikika muthenya ucio no kwi ungi ugoka at the right time using that information eke uria kwagirire. Now undu ngi auga na ndakenera ni ati ni twagirirwo gukorwo twina leaders visionary straight to the point matako kuyumba yumba ati o niguo wira wakwa na uguo ucio niguo wira uria nguruta na o niguo nguruta maundu maya mangi mana hahari macio ni ngaruta hindi iyo ingi no uyu Ngai ahete ndute umuthi nguruta wega ati andu makahuthagira ta example tuguthomithia andu atia kwenda bururi. Undu wa mbere ni ati ni twetikire twaciarirwo guku tutiahoire tuciarwo Kenya na gutire kundu tuguthie na gutire kungi tugathie na gutire kungi tukendwo koguo ni twambe twiyende ati twina bururi muthaka na nie data citizen jagirirwo gutiga bururi uyu way better than I found it nie de mwanare gutiare na wana uyu muingi turona riu na ingienda riria ntagakorwo ndiho ndwike ati I tried if not to take it back to where it was at least kometua better riu citizen aitho magirirwo mamenye ati it's not just about profit twina moral obligation ya kuhota guikarania na harmony na peace na kugihote koguo tugifuata watho ria tugire ugututeithia tuikaranie. PMG tukubundithia atia ukirikiriria tondu ndona mathaa maitu na nĩ mamũtũhe kicogo tukubundithia andu atia kana tuguthomithia andu aitu atia wanu gwika undu uria wagiriire tondu uguo niguo kwandikitwo thiini wa watho na tu kwenda bururi tondu maundu maya maingi tureka ni kumairiria turamairiria wendo witu na kuria twacirirwo kana gukorwo twina urimu wa kurigwo niki kiratuma twende bururi uyu witu tuguthomithia andu atia mburu ni ni nyuite njohi hinda inene muno na thigara twanyita hituka Nairobi niguo kigucagia thigara ono giko nyotete ate no watho ucio ni mamairirio naguo matiekaga ate hindi yo itu twina gakuuri city hall ri you could not pass ukigucia ukigucagia thigara wanyita thimu ungiaria nayo ugikira barabara wanyitwo nweka ate nwanyitwo
do not persuade people to obey the law. No tiga kwira andu maikare dialogue mwira ni uria marikaga atia okoro wiri ko handu gaite tagata tiga guita tagata niki kira tuma tuturikia andu ati okai tucire twirane atia gaida ni betagwo nake he has got supreme choice ni akwete hinya wa guthura no guthura gwake gwothe ni ona mwoka mwaranirie he has got the supreme authority the constitution and the law nicio ciharia iguru o takirikaniro yake yake iguru andu ndirakwira kaundu kanini niiri ndiraturaga ndi member wa independent external experts nithu turaevaluataga performance ya thirikari wanyita ugoka ngakwira gwenda kuona corruption eradication measures iria wikite kwa your ministry no kayo certificate ya kuga ni ndirageretie kunina ki kana corruption incidences cia your department gwenda OCPD oyatiriri tuonie ndirakwira muthigari kuma Thika Road kinya guku Nairobi agethi ete andu othe amatatu kazi yangu ama nyi muondoke barabara nie nyinuke kamwathike ke mama gutiri kindu kona atiriri do not persuade people to obey the law. Thank you wakili okirikia ngirikana no kwira Kenyans na jere my brother PMG gucira tutigotiga gucira no tugereria twacira wandu wahituka no nginya kugena andu aku implement without fear of favor kana ne foriri gukunyita makoiga ni muracirire turoiga tukwenda gwikona nona kugia andu aku implement matari na favoritism wakere ni tukwenda tugie Kenyans ni tu he mundu my friend witagwo Ken Jiro na program witagwo usensi Kenyans no nginya tucenjie tari ugiri kinya para tugitwara ngari uiguaga uronaga kinya andu makuhituka mundu agagwika kiundu kiuru acoka kunia kinya kara gagatagate ona ndimenyaga kara kagure gakoragwo gakiuga koguo ni tukwenda kinyo na irue Kenyans tugie na tutuike andu soba tumenye bururi ni witu gwo ndaigua karia roiga na PMG maroiga tumenye no twende gutigira ciana citu bururi mwega na tugaga bururi ungirega guthondeka giutigio ria wa ukorire koguo no nyende kuga ithuothe all the institutions individuals tuge at a resolution ya 2018 tukorwo tugerie tutige usensi tukorwo turi andu soba nigetha tuhote gukorwo tugeikarania tondu gutire no tariu no ngiriro ya nora na Kenya kuria Trump andu maraiga to America South Africa no nire andu magishinwo tondu matiumete kou tumenye tutire na bururi ungi Ngai atuheire bururi uyu nigetha tuhote guikarania this is the first heaven na thino itagwo Kenya tukorwo twiri andu tukuhota guikarania na mundu eka mahitia tutige kugangania ndanginyitwo tondu niki tondu ni mburu wa ndungu akoragwo kuria gwa Kameme angoni akamahitia gekathia mundu eka mahitia ni akamahitia watho ni ufuatwo ni katho muno bwana muthiora no ndiganirwo ni ritwa riaku muthiora wa Kariara FP PMG asante sana ndio ndungu wa mburu yes sir haha mangu high school ri twarugamirio ni ngari hau borithi matatu ikirega kurugama yarugamio gacoka gikura haba kilomita yoragire andu 12 no akigua maundu maria turarĩrĩria tukarugamio ni ngari wakirega kurugama bai mutarete ndigana turĩrĩria galanagia na muthenya mwega na program njega na tugĩthomithagia Kenyans. Thank you so much nĩ ũndũ wanyu gũka nigetha tuikarĩre tukiaranagĩria andũ akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo koguo tuthomithia andu na tuikare tukiaragĩria andu nigetha tuikare tukimenyaga mawatho maria twagĩrĩire gukorwo umenyo wa guthima tuini ona guku thi ona wa guku thi niguo ni ngatho muno ni undu wa guka ndathomeire primary etagwo Karatina Primary School na haria staff room ya Karatina Primary hari na kaundu kandikitwo leave Karatina better than you found it nayo ni miaka ya early 90s uguo niguo yandikitwo ndire mothe riu point yakwa ni atiriri angikorwo uguo niguo twandikirwo thiini wa primary ni no nyende tukorwo tugithomithia andu na tukiraga andu rekei haria mundu ari uria wakorire hau hahana utigirire ati ukiehera handu hau hindi ria tondu ugitura thino hindi ria ukehera hau handu utigirire ati handu hau ni hega gukira uria hari nigetha ici nigetha tutigirire ati bururi witu no wathi na mbere na gukura na andu ni mathie na mbere na gukorwo magiteithika ngagucokeria ngatho muno mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na gutuhurira thimu gutwariria ona gutwirorera gutuhe mathaa maku na matu maku na njokerie ngatho wakiri mburu macua na PMG na bona muthiora ni undu wa guka rucini ndugathie kuraya mutonyi me haha mena wa ngeci nigetha tuthomithio Gikuyu.